Nĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyaribũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town mũthĩ wa kerĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro na kũrĩa kũmũ ndagĩtarĩ Caroline Karũgũ aheanĩte ũhoro ũyũ akiuga Nyeri ĩkoretwo ĩgĩtigwo na thutha nĩ mbara na ũtiganu wa kĩũteti, kuona ona rĩrĩa atungataga ta mũnini wa gavana wa Nyeri ndahotire kũruta wĩra nĩ gũthinĩkanio nĩ ũteti. Ariũ maitũ aya me thutha akwa na atongoria aitũ twendete ni undu wa ũgima ũrĩa monanĩtie nĩ mũĩ tondũ ndanakorwo ndĩ gũkũ ndĩ deputy governor wa Nyeri ngageria kũrehe mũradi ta ũyũ ũkahũrwo gĩsiasa ũkorĩra na worĩra ti ateti makoragwo morĩire nĩ ciana citũ nĩ andũ aitũ nĩ aikaria gũkũ makoragwo morĩire. Koguo atongoria aitũ rĩrĩa ndamerire nĩ thiĩte handũ ngarigariga mũrango na ngona mbeca ingĩ ũkagwĩka kaũndũ thĩinĩ wa cukuru ĩno mahĩmbĩirie na makĩnjĩra Karo witũ nĩ ũreka wega. Akĩaria thutha wa kũrugũria waki wa laboratory, Karũgũ augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩguo ũgũtũma kĩoneki gĩa President William Ruto gĩa gũkinyia bũrũri gĩkĩro gĩa Singapore gĩkinyanĩre na makĩria gĩthomo, kuona gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa bajeti ya mwaka wa 2026 2027 kĩraheirwo gĩthomo. Mũgathe William Ruto nĩ na kĩoneki gĩa gũtũma Kenya ihane bũrũri ũretwo Singapore, na nĩ njũĩ nĩ tũthekete mũno tũkarigwo Singapore nĩ kuuga atĩa, no arĩa mathiĩte Singapore nĩo makwĩre atĩrĩrĩ ciana cia Singapore nĩ cikoragwo ciĩna labu teno tũrĩ gũkũ tũkĩgeria gwaka ũmũthĩ. Mĩario yake kĩnyitwo mbaru nĩ ambunge Duncan Maina Mathenge wa Nyeri Town, Njoroge Wainaina wa Kieni na Wambogo Wainaina wa Uthaya, makiuga ũrũmwe nĩguo mũthingi wa ũthii wa nambere na ũkũria wa matũũra. Niĩ ngauga tũige macindano maitũ ma tondũ niĩ nĩ ndĩrenda gũkaneneha thirikari-inĩ ĩno ĩngĩ mwaka ũyũ ũtigaire rĩ no tũrutĩre andũ wĩra na hinya kũringana na indo iria iroka irahĩtũkĩra moko-inĩ maku ta mwandĩko wa thirikari, ona maũndũ marĩa mangĩ ũrahota gwĩka ta mũndũ kĩũmbe kumanagia na arata arĩa ũrĩ nao. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta atongoria makĩruta wĩra hamwe, tũrĩa tũraruta wĩra hamwe nĩtuonekaga tũrĩ team, na tũngĩthiĩ mũrĩ andũ aingĩ mũgĩthiĩ gwetha indo nĩ mũthikagĩrĩrio mũno, na tugetha gũthiĩ twaikara thĩ nĩtwona mathĩna ma Nyeri inigenu tukona Nyeri thĩna ũrĩa ũrĩ kuo wothe. Nĩ tũnyitanĩte wega mũno na tũkarehe ũteithio ũtangĩrahotekekire korwo nĩ mũndũ ũmwe ũrethaga, no tũnyitanĩte, we have done it so well na nĩ tũthiĩte wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyeri, Njeta Theũri wa Mbogo.